Bangi ĩno ĩratuĩka ĩrahithũkirio nyũmba-inĩ ĩno, borithi makiuga ĩrabangĩirwo kwendio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Maabithaa a borithi marakunyĩirwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũrekwaga biacara ya magendo nĩ ĩratwarithio na mbere nyũmba-inĩ ĩno, na hatarĩ kũrĩa marĩgu, maabithaa aya maratharĩkĩra nyũmba ĩno. Na gũtonya kuo, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩramatũngire. Bangi ĩrabangĩtwo wega makũnia-inĩ ma kiro ithano ithano. In fact, they had to jump over the wall, and lucky one of the windows were not closed, so they entered in and found 222 bales of cannabis sativa packed in 5 kgs. Kũrerĩkana rori ĩno ya betũrũ nĩyo ĩrarehaga bangi ĩno na ũguo mũndũ ndangĩmĩkũa. Nyũmba ĩno ĩkĩrĩkana gũkorwo na inegene na gũceragwo kaingĩ nĩ andũ mataramenyekana kũratũma aikari magĩe na ũcuke. Waliona gari imeingia hapa, hawakuona activities ikiendelea, wakaona watu wapya, lakini wakafahamisha polisi wa Kahawa Police Post. Anake erĩ arĩa mararĩ nyũmba-inĩ ĩno na arĩa marerĩkana nĩo marahũthĩragwo kwendia bangi ĩno nĩmaikĩtio ngono, borithi magĩcarania na ekũĩrwo angĩ. We have two suspects with us who actually will assist with investigations. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Adiel Nyange akĩruta mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa maratwarithia biacara ĩtarĩ njĩtĩkĩrie. I will not tell them to stop, but I will tell them continue, but you cannot escape. You cannot escape. You have just an option of doing it anywhere else outside this county. But try it within anywhere in this county, we are with you. Oho nĩacokeirie mũingĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitana na borithi na kũmamenyithia ciĩgiĩ biacara ĩno, akĩmoria mathiĩ na mbere na kũruta ndũmĩrĩri ĩgiĩ biacara ya magendo kana wĩkinaĩ kũrĩ maabithaa a borithi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. You can sign here. You know when you take it there, you may say this is not the context.